na nĩ thutha wa kũgĩa na gĩikaro na president wa Italy Sergio Mattarella thigirainĩ wa iregi. Oho ningĩ thirikari ya Kenya nĩ kwamũkĩra ngombo ya ciringi wa mũigana wa bilioni 13 kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Italy, mbeca iria Ruto augĩte atĩ ikũrekererio thĩinĩ wa tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tafarĩra ya waki wa demu cia Aror na Kimwarer yarũgamirio ni president wa kana Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa ũthuthuria ũrĩa wakuruhanirie ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna Henry Rotich na ngukumio ya ciringi bilioni 56. No rĩu President William Ruto nĩanĩrĩire gũcokereria kwa waki wa demu ici kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. I would like to continue having excellent relations with everyone. Also because we can only deal with common problems if we cooperate well. We are going to resolve the issues surrounding Itare, Aror and Kimwarer dams. An issue that was that has stalled the construction of those three dams now for almost 3 years. Nĩtwarĩria rĩkinyanĩirio thutha wa Ruto gũcemania na president wa Italy Sergio Mattarella thigirainĩ wa iregi Nairobi, na oho makinyanĩria gũtuithania macira marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga waki-inĩ wa demu ici. I'm happy to report to the nation that the government of Kenya and the government of Italy have agreed, and in fact the process of sorting out the matters in court has already started in earnest. We, as the government of Kenya, are going to withdraw the cases filed against the companies. Rekodi cia ngombo ministry-inĩ ya kĩgĩna nĩcionanirie bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrire ciringi bilioni 16.2 kuma kũrĩ bengi ya Italy ya Intesa San Paolo waki-inĩ wa demu ya Aror na Kimwarer, ona thengia ya ũthuthuria ngukumio-inĩ ĩno gũkorwo wambĩkĩtwo mwaka-inĩ wa 2019. The Italian government wishes to contribute very intensely to their swift finalization and overcoming the difficulties that we faced. Restart of this projects is not only urgent, it is priority, it is necessary because it's going to supply water to many towns in Nakuru County and Kericho County and many other areas in Baringo and Elgeyo Marakwet County. We have agreed that the financing that was already made available is going to be restructured. Mwenogwo thirikari no ikwamũkĩra ngombo ya ciringi bilioni 13 kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Italy, mbeca iria Ruto augĩte ikwerekerio tabarĩra-inĩ itiganĩte arĩ nĩ hamwe na ũrĩmi, biacara cia gĩkĩro gĩa thĩ hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. Government of Italy has also committed to advance 100 million euros in grants and soft loans covering projects in agriculture, development of MSMEs, housing and urban settlement, health, the digital superhighway and the creative economy. Sergio Mattarella arĩ icera-inĩ rĩa thikũ 4 gũkũ bũrũri-inĩ, icera rĩa nguo ya kĩwonjoria na Italy. Aya tũgĩtigana na icio cia ũnyitanĩri wa Kenya na bũrũri tũmũrĩkia riboti ĩngĩ hana nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio 1 Kenya nĩ yugĩte atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ya Nairobi Jumatatu ya kiumia iregi kũmenereria gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku na ningĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kũringana na Azimio, thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkinyanĩirie cioneki iria yerĩire a Kenya, na oho President William Ruto nĩonanĩtie mũbango wa gwĩkĩra gatiba mageca na kũgathĩka IEB thirikari nĩ ũndũ wa meharĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mohoro wa Ndung'u na ndeto ĩno makĩria. Mũcemanio wa mũingĩ wa kũregana na thirikari ya Kenya Kwanza ũmũthĩ Raila Odinga na mbũtũ yothe ya Azimio mahũrire Kameme kaunti-inĩ ya Siaya. Na rĩo thikũ nini itigaire ngwatanĩro ĩno ĩtabania mĩrũrũngano kaunti-inĩ ya Nairobi Jumatatu ya kiumia tũrorete. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mũrũrũngano ũyũ ũgakorwo ũrĩ wa mwanya, makarũrũngana ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thingira-inĩ wa iregi. Jumatatu tarehe 20 tunaingia State House kufuata kura zetu na kuwa wapi
hiyo ndiyo siku yetu ya kuona ya kwamba haki yetu imeturejea. Na msiwe na uoga. Mko tayari kulipa gharama? Today, a group of the clergy through the NCCK have appealed to me to postpone the Monday protest march. I want to tell them in response that we people of Azimio came to the conclusion that we need to have a protest march after our ultimatum was completely ignored. Karua athiĩte na mbere kuga ihinda nĩ ikinyu ithurano cia kĩbũrũri rĩkagĩrĩra itegũcukĩrwo kwaga waragania rĩu makĩhĩta gũkinyia mũthia mũtugo ũyũ. The IEBC has always been a negotiated matter, right from the days of Moi, Kibaki and Uhuru. Na mimi naomba baba pengine atangaze hiyo siku iwe public holiday. That we don't want any kind of handshake. We declare that Monday the 20th of March will be a public holiday. Ihinda-inĩ o rĩu Raila nĩaugĩte President William Ruto arĩ na itanya rĩa gũthoga gatiba, akiuga Ruto arakinyanĩria kũgerera kũgũra ambunge kuma ngwatanĩro ya Azimio muoroto arĩ kũgĩa na namba mbunge-inĩ. And Ruto, you cannot spend all your time with MPs every day when there are important issues to be addressed in this country. Ati unanunua bunge, you cannot run a country on tokenism. You must have proper policies to revive the economy of this country. Mũnini wake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte kũrĩ na njama ya kũmũthitanga kumana na ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie ati gĩthurano nĩ gĩathogirwo na Raila Odinga agĩtunyũkithia ũhotani ĩndĩ akauga nĩ arathagathaga mbũtũ ya mawakiri mang'ethanĩra igoti-inĩ. Mimi nimepelekwa kotini Supreme Court. Na nimepelekwa kwa sababu gani? Kwa sababu nilisema ya kwamba baba Raila Amolo Odinga alipata kura milioni 8.1. Ginyagia rĩu icigo imwe bũrũri-inĩ ciandĩkithĩtie mĩrũrũngano kĩũria rĩu arĩ no kũrehe President Ruto na Raila Odinga metha-inĩ kũngĩkinya mĩrũrũngano ĩno nĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ. Many of that opinion say aye. As many of the counter opinion say no. The ayes have it. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Aya, tugitigana na riboti yo ya baba na uhoro wigie mururungano ucio mabangite. Muriro wa Kameme TV njitikiria twambe tuikirie ro hanini no mohoro matũra-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũnene ndũgathiĩ kũraihu ndamba kũguthũka marigiti hanini njokererie. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This March, hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, in history, thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia, and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. Nyitanagĩra nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV kuma thaa 4
kinya thaa thita. Ire mokenu. Itia waku turuthie. Ire mokenu. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ru. Ire musemanio na ndira kinya tene. Ire musemanio na Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thainya Kaide ya gadagari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie Ona ni uranjagira kiene. ni maundu mariku wambia Bure kabisa. no raruma ni ati ongika Tumie kanwa kau ka gutuire mata. kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana kora we naguo we niki wona nie ndeka ona batire ukora wikirite marinda we ungirwo ndungigua Ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa. urenda ndakarebe Na ndirege. tudwara karabikaga atia ona ndui ni uguta ucio mukoragwo naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki Ni ndioe. no menya kire ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza No wageria. Hii we moru. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ karavĩceni wendete ya Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere, mũigana wa ciama ithathatũ na iria cirĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ciguithanĩirie kũhingwo na gũkorwo cikĩingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Au nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala ũrĩa ũhinyĩrĩirie atĩ kĩoneki gĩa kũhinga ciama ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza nĩguo kũmba kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti. Oho ningĩ kĩama gĩkĩ no kĩandĩkithĩtie amemba kuma gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza. Au nĩ kũrũmĩrĩra mũcemanio wa atongoria aya na arĩa maracemanĩtie na President William Ruto mũthenya wa ira ingĩra-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi makĩhinyĩrĩria atĩ nĩ meharĩirie kũrutithania wega wĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩho. Mwaura wa Gunya arĩ na ndeto ĩno makĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuuga gũtirĩ kĩama gĩa kĩũteti gĩgũthing'ĩrĩrio kũhinga nĩguo kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Mĩhang'o ĩno ya kũhinga ciama nyingĩ iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩguo kũmba kĩama kĩmwe nĩ hũrirwo njeki ũmũthĩ thutha wa ciama ithathatũ kwanĩrĩra itua rĩa kũhinga nĩguo kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. I want to congratulate my colleagues for taking this bold decision to buy the idea of folding up your parties to create one strong party that is going to ensure that our president gets a re-election, that our president concentrates on the development agenda that he promised the people of Kenya. Ciama ici iria nĩ chama cha mashinani kĩrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto, chama cha kazi kĩrĩa gĩatongoragio nĩ minista wa iganda na wonjoria bũrũri-inĩ Moses Kuria, Farmers Party gĩgĩtongorio nĩ Irũngũ Nyakera, Umoja na Maendeleo kĩrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora, National Agenda Party na Economic Freedom ikinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa mĩario na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala ũrĩa ũtũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ. We are moving to team up with the bigger party, the ruling party, UNDA, so that we go one safari towards great development in Kenya and for our people. We are very keen in the partnership and to ensure that we'll play our rightful role even post this partnership to ensure that the farmers of Kenya continue to benefit. I therefore encourage them to start the legal journey as provided for in the Constitution to dissolve, as we've agreed, their political parties. No na kũrĩ ũguo Malala nĩ agũmĩirwo nĩ kĩũria kĩgiĩ kana ciama nene iria ciombire ngwatanĩro ya Kenya Kwanza hamwe na UDA ta ANC, Ford Kenya Maendeleo Chapchap na ingĩ nĩ ikũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ na kũhingwo nĩguo kũingĩra UDA, kũrĩa ahinyĩrĩirie atĩ nĩ ekwaranĩria na atongoria othe nĩguo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe no ahinyĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũgũthing'ĩrĩrio kũhinga kĩama gĩake. So if Ford Kenya and ANC think that they cannot fold up, we will still work with them because they are our brothers. They are major partners in this coalition, and we are in this government because of them, and there's no point which we're going to cause any animosity because we've differed
in terms of strategy or in terms of ideology. Ihinda-inĩ rĩu atongoria kuma gĩtarũ kĩa Nyanza arĩa manĩrĩire kũrutithania wĩra na thirikari nĩ meyandĩkithirie ta memba kĩama kĩa UDA kũrũmĩrĩra mĩario yao na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ira makiuga nĩ meharĩirie gũthiĩ kwendia kĩama kĩa UDA gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. We don't want to be balkanized because maandamano, whether we like it or not, is remaining to be a Luo affair. We are being segregated from the rest of the Kenyans. And we are saying no, we must be part of Kenya, and we are not going to participate in backward activities that do not improve our lives, that do not bring a difference. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Maura, Wagunya. Beto cenjie hanini ikinya na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũrĩa wĩkaine ta Frederick Shisia rĩu nĩ ateteire maabithaa ũgitĩri mwena wa Kĩgumo na arĩa kũrerĩkana nĩ mararathire na kũraga ekũĩrwo erĩ na arĩa maraiyĩte bengi ya Unitas mwena ũcio. Shisia ũrĩa ningĩ ateteire maabithaa aya akiuga atĩ nĩ kũragĩire na ndathũkanĩrio ya maabithaa a borithi na mĩkora ĩngĩ na rĩrĩa ekũĩrwo aya erĩ marathiĩte kuonania kũrĩa marahithĩte mbeca na mũcinga ũrĩa maiyĩte kuma kũrĩ abithaa wa borithi na hau nĩho erĩ aya marakorirwo makĩrathĩrwo. Koretwo yũkĩrĩirwo na njĩra nene gũkĩrĩkana maabithaa borithi nĩ mararathire na kũraga ekũĩrwo erĩ a ũici arĩa manyitĩte magĩkuruhanio na ũici wa mbeca bengi-inĩ ya Unitas mwena wa Kĩgumo. Ndeto ĩno ĩrĩa ĩrehete ũrugarĩ mũingĩ maabithaa borithi magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene na rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa maabithaa borithi kwambĩrĩria ũthuthuria ũyũ. We were able to arrest 2 suspects who were coming out of that forest carrying a bag and on being pursued by our officers. The bag contained monies that were suspected to have been stolen from Unitas Sacco. And I think it's at that point that the officers insisted that they show them where the firearms were. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Frederick Shisia nĩ atarĩirie maabithaa ya borithi akiuga tio maroragire ekũĩrwo aya ĩndĩ mararathirwo thutha wa aici angĩ kũng'ethanĩra na maabithaa borithi rĩrĩa marathiĩte na ekũĩrwo aya gĩthaka-inĩ kĩmwe kuonania kũrĩa marahithĩte mbeca iria maiyĩte na mũcinga ũmwe ũrĩa maguthĩte kuma kũrĩ abithaa ũmwe wa borithi. Unfortunately, as the officers were moving in the thicket looking for the possible position where the firearms may have been hidden, they were met by gunfire. And I think this is what prompted the officers to take cover and engage the other group. Shisia ateteire maabithaa ya thutha wa mbica kũnyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kĩonania ekũĩrwo nĩ manyitĩtwo na makĩhagĩkwo bengo no thutha ũcio ningĩ mbica ingĩ ikĩyumĩria moragĩtwo na njĩra ya kũrathwo gũkĩrĩkana maabithaa nĩ mamanyitĩte nĩo momoragire. The issue that these suspects were killed by our officers is not true. Yeah, and that's why we are saying the National Police Service has IPOA as an agency that investigates any conduct that they perceive may have been done by our officers outside the law. Let them carry out the investigation. Shisia oigĩte nĩ megũmbere na kwĩtana na mĩitũ ĩno na oho gũtwarithia na mbere virigisheni ya kũrana na njoi cia ibango gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. I've put in place a lot various strategies starting with this sensitization where we have involved NACADA, religious organizations, NGOs,
the national government administrative officers. Niongereire ati nimekunyitanira na aruna a kuma Nairobi gutigira njohi ritari nginyaniru irathondekerwo Nairobi na gucoka kunyagio gitaru-ini giki ni cianinwo kaimana. It is a concern of the entire community in the central region. If we are not very careful, we are going to lose an entire generation. Kiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, Jitagwo Wahu wa Ngugi. Haya, tugithie na mbere riri arimi guothe bururi-ini mari meharĩria-inĩ ma kuhanda hamu mbura ya kimera nĩ ĩrĩgĩrĩirwo na njĩra nene. Arimi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetetie thirikari makiuga atĩ matire marakinyĩrwo nĩ bataraitha ya raithi. Rĩu amwe ao rĩu macũngĩrĩirio kuhanda matarĩ nayo amu matire na ũhoti wa kũgũra bataraitha ĩrĩa marauga ĩna goro. Oreri arimi kaunti-inĩ ngũrani mathiĩte na mbere kũharĩria mĩgũnda yao metereire mbura ya kĩmera ĩringe maitĩke kũhanda. Arimi kaunti-inĩ ya Nyandarua no gũteta marateta. Kũringana na raboti ĩgiĩ wagi wa bataraitha ĩrĩa ĩhĩtamanĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi ũrĩa nowe MC wa Caragita Mburu Kiruki, akĩnyitwo mbaru nĩ MC wa Karau Gĩtaũ kwa kapteni na mũrũnawe wa Gathanjĩ Kuria Thuyu, mbunge ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ya ũheani wa bataraitha ĩno mbere ya mbura ya kĩmera ĩthandanĩte. Andũ tũmakĩte andũ a Nyandarua tondũ nĩ tũriganĩire mwena-inĩ wa bataraitha, kũrĩa kũngĩ nĩ gũtwarĩtwo bataraitha na arĩmi makambia kũheo, no Nyandarua right now nda confirm gwa sirio gũtirĩ bataraitha yũkĩte. Mwena-inĩ wayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari ya Nyandarua Samuel Ndung'u yugĩte nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩguo gũkinyĩria arĩmi bataraitha ĩno mbere ya mbura ya kĩmera, akĩongerera atĩ nĩ mehotete kweheria tũrĩa nĩme na ũguo bataraitha ĩno yoka ĩgũkinyĩra arĩmi gũtarĩ na mĩhĩnga ta hau kabere. No njĩre andũ a Nyandarua tũgĩe na wetererio hanini tondũ gavana witũ ndarakoma Nairobi agĩcurika horo wa bataraitha na nĩyo icira nene enayo thaa ici tondũ nĩ arenda andũ a Nyandarua magĩe bataraitha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, mbura ĩtanaitĩka tondũ mbura igũrũ, na nĩ arenda andũ a Nyandarua makorwo na bataraitha mahote kũhanda irio ciao mĩgũnda-inĩ yao. Ũkinyanĩria na rĩu bodi ĩno ya irio nyũmũ kaunti-inĩ ĩno ndĩrĩ ĩrakinyĩrwo nĩ bataraitha o yothe, ĩndĩ nĩ ĩharĩirie gũtambĩria arĩmi bataraitha ĩno wona yakinyanĩra. Tũgũkorwo na mbura, no tũhoe president please kindly tondũ ithuĩ farmers ya gũkũ no tũhote kũhe irio bũrũri, korwo no tũ provide na bataraitha ĩyo twereirwo na tũkĩandĩkithia gwa thirikari, tũkĩandĩkithia gwĩ macibũ, please korwo no tũheo bataraitha ĩyo tũke tũgũre tũhote kũhanda no tũkene mũno. Thirikari ya kaunti nĩ yeherete tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhinga mĩtaratara ya ũheani wa bataraitha na hau kabere. Ndung'u akiuga wona bataraitha ĩno yakinya thirikari ya kaunti nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyĩra mũrĩmi na ihenya. Akateos thĩinĩ wa bataraitha this time round gũtirĩ tondũ data nĩ yoirwo o wodi kũrĩa macinani, andũ mathiaga gwĩcibũ gakorwo makandĩkithia na mũndũ wa ngirigaca akoragwo ho, koguo bataraitha yakinya handũ haha gũtirĩ mũndũ wa kũgũra bataraitha handũ haha, matwarwo macinani nĩ thirikari ya kaunti, koguo andũ matikagĩ na nganja atĩ nĩ gũkorwo na katero. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Dan wa Kĩnuthia. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kuma kaunti-inĩ cia Embu na Kirinyaga rĩu nĩ magwĩka ũthuthuria wa hamwe wa wagĩrĩru wa maĩ ma Rupingazi, na nĩ thutha wa sewage ya kambuni ya maĩ ya Ewaso kwenererio rũĩ-inĩ rwa Rupingazi na rũrĩa maĩ maruo mahũthagĩrwo nĩ aikari a Kirinyaga hingo ya kana mũthenya wa ũmũthĩ hingo ya icera rĩao thĩinĩ wa rũĩ rũrũ. Maabitha aya nĩ makorirwo magĩkua maĩ marĩa mekũmateithĩrĩria gwĩka ũthuthuria wao na nĩguo mamenye wagĩrĩru wa maĩ maya marĩa mahũthagĩrwo nĩ aikari a kaunti ici cierĩ ya Kirinyaga na Embu. Nĩ maabitha rũvonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kuma kaunti cia Kirinyaga na Embu mekinyĩtie thĩinĩ wa sewage ya kambuni ya ũtambi wa maĩ ya Wasco nĩguo kumburania uma wa mateta ma aikari ma Mũgamba Ciũra na Mũrindĩko kuma kaunti ya Kirinyaga marĩa marotaga kambuni ĩyo nĩ ũndũ wa kuonoria maĩ ma sewage rũĩ-inĩ rwa Rupingazi na kũmaiga ũgwati wa kũrwara mĩrimũ yumanaga na maĩ mate matheru. Abitha wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ya Embu Rosalini Kaugi agĩtarĩria maĩ mama mathimaga wa kiumia na wa mweri magatũma kwĩ rũvonge rũrĩa rũrũgamĩrĩrĩte ũhũthĩri wa maĩ rwa Warma, na ripoti cia mweri wa Disemba, Januari na Februari ironania matirĩ na ũgwati wa wothe kwĩ ũgima wa mũingĩ. Nao samples icio ciĩrĩgĩte kuma last month nĩ ironania maĩ matheru na nĩ mega ma gũtũmĩka. Hata kama nĩ tũrauga nĩ ũndũ wa kũgeria gũtuĩka kũgeria tũtigakorwo na issues nĩ kũratuĩka kuma vau maĩ maratonyerera
500 meters andu mategwa ni gutumira mai vau nigetha makoro mai mu makoro me matherige zaidi naturally ni undu wa rui. Mundu rese kuthima mai na metho no athime mai magakorwa matena to insects ta njururi cito matumenya mai ni mega tondu mangi macoku njururi cio ingi nguo no kambuge tutikathime na tutigetikie metho muno tiga tuvire raporo tari ringi tuone ura mai mau mavana no December, January na February mai mau marai sawa. Uguko gitaragiria mutaratara kutheria mai magiko ni urakinyira uria ukathikitwo ni ruvonge rwa kimavururi rwa WHO. Avitha ũgima wa mwiri wa kaunti ya Kirinyaga Robert Kimani augite thirikari ya Kirinyaga ni tuika ya kuruta mugambo wayo no kinyaniru thutha wa ripoti ya uthuthuria wa mai mama kuvecanwa. Ni twakenya to ni tuona uria irutaga wira na ni tuoya sample cia mai macio nigetha tutware laboratory nigetha tuheo result cia iria igutwira kana ni mega kuri andu aitu. Itanjira ya kuthia guoya na kiagago gatagatĩ ka mwingi ni undu wa gutumira mai ma ruvingasi. Thirikari ya kaunti ya Embu ni ugite ndikinyiritwo ni ripoti ya mundu wa guonthe gukinywa thibitarĩ cia mwingi murwaru murimu wa kuvara gatema ni undu wa gutumira mai ma ruiruru. Gutena outbreak twegwete Embu thibitarĩ, gutena outbreak twegwete Abandaras Health Center na gutena outbreak amshua twegwete from Kirinyaga. Maybe ne kaguya kara no makora mena konondwa kororira mendo na tutingitumira kuga manjine matheru kubitukira kororira mendo. Kuona kamboni ya mai ya Wasco ikoragwo ri muvariri wa mbere vai kuvesa mai matheru vururiri utongoria wayo nukanyiririte maumirira ma uthuthuria wa mai ma ruvingasi maria maratanywo kurenganirwa thutha wa kiumia kimwe ni magutwika ma kuthiria rito riayo. Guku mwingi ugitagirira sambu iria ciatuka cia kunganwa vo muthi ni mavitha ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Kirinyaga na ria kaunti ya Embu. Mavitha ũgima wa mwĩrĩ a kaunti ya Embu na aria ai Wasco ni marakanyiriria ati maji mama matiri na ugwati wa muthi kwi mwingi. Vanduri va Kameme TV kuma tauni ya Embu nie Bita Dennis Fundi. Aya, ripoti ya Dennis Fundi kuma kuria kaunti-ini ya Embu. Mwirori wa Kameme TV niwe gutuithiraniria mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra Karavation wendete ya Kameme TV. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 3 na mũmbi wa cege thutha wa ta ithaa rĩmwe ũguo na nuthu. Nĩ nginyagia muthenya wa rũciũ ngũkwendera hwainĩ mwega na ũtukũ mwega na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimo Tumana wa Gaki. Kwaheri. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ kũratha